Ũndũ wa mbere ũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ tũtingĩathire thibitarĩ, tũtingĩathikĩrĩirie redio, tũtingĩonire TV, ũguo ona korwo no hĩndĩ ĩyo niĩ tũtingĩacemania nawe, na tũtingĩarĩire kĩndũ gĩothe kana kũhutia kĩndũ gĩothe kĩretwo ndawa. Ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ nĩ atĩ ndarora ndona rĩu nĩ kũnunuha ndĩranunuha, ndacokire ngĩrora magũrũ-inĩ ngĩona thakame ĩkĩnyororoka kuma rĩu the other parts of already. Ngĩona magũrũ makwa ndĩna thakame. Ngĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ndakinyire handũ rĩu thakame ĩgĩthira mwĩrĩ wakwa ũgĩturn yellow. Yellow? Yes, my body yatanire yellow. Ngĩthira nginya nyama, ngĩhĩnja piũ. No ndaikara ruo rũtigũthira rwa igego. So ngĩona the best thing nĩ atĩ ingĩka rũnjeherere. Niĩ Monica ndoire pliers, buraithi ĩrĩa ĩkoragwo ya ready. Buraithi ngĩengũra ũguo ngĩikia haha igego-inĩ, ngĩka koto. Igego rĩu ngĩruta part ĩmwe. Ndũretigĩra ruo? Niĩ ndiretigĩra kũigua ruo rwa thaa icio tu hau. Guoya wakwa ũrĩa mũnene ũrĩa ndĩretigĩra nĩ rĩrĩ, ruo rũrũ rĩu kĩũndũ gĩkĩ ndĩraigua rĩ, gũgũthiĩ atĩa ndute rume. Tũgĩikũrũka tumĩte Lamu twĩ Kilifi nĩgetha tũkinye Mombatha, nĩho ndaiguire rĩahũrĩra kũu thĩiniĩ ta, ngĩigua nĩ gĩatũrĩka. Akĩnjoya akĩũka naniĩ Nairobi, akĩndutithia igego. Gũthecwo cindano yarĩ 208 na gũthiĩ thibitarĩ yarĩ 2008. By God grace nĩ twagĩthire tũkĩaragia, hagakorwo no haroka maũndũ magĩtũmire ithuothe tũkorwo nĩ twakiuma kanitha-inĩ ũcio, including my mother. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa tabarĩra ya Metha ya Kagoni nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera channel ĩno ya Metha ya Kagoni, ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Monica Kagoni. Tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ, mbere ya ngũmenyithĩtie no tũnyitĩte ũgeni, tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors. Now muthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya Metha ya Kagoni tũmĩambĩte thĩinĩ wa itũra rĩa Zimmerman gũkũ mwena wa Nairobi, na tũgũcemania na mũtumia ũmwe wĩtagwo Ann. Na Ann andĩkĩte ibuku, etagwo Ann Ndung'u, andĩkĩte ibuku rĩtagwo Faith That Killeth. Andũ arĩa mathomaga literature to high school nĩ mwathomire stylistic device yetagwo paradox. Faith is supposed to heal, but Ann araria ũhoro wa faith that killeth, kana wĩtĩkio ũroraga. Kaĩ kũrĩ wĩtĩkio ũragaga na wĩtĩkio wagĩrĩirwo nĩ kũhonia. Nĩ egũtwĩra nĩkĩ, na koguo ũkũnjĩtĩkĩria nyite ũgeni mũtumia wĩtagwo Ann Ndung'u. Karibu sana Ann. Thank you muno Monica. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho. Rĩrĩ nĩwe wandĩkĩte? Yes. Wĩna copies ta cigana ũrutĩte? So far so good, rutĩte copy 1,000 no twendetie copies 200 peke yake. 200 peke yake. Yes. Okay, so Ann, asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka metha-inĩ. Karibu sana. Na nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Geoffrey ũrĩ kũrĩa mwena wa USA nĩ ũndũ wa gũtũriba kũrĩ Ann. Na Ann tũgwĩtĩte tondũ nĩ ũraria ũhoro wa wĩtĩkio ũroraga. Yeah. Ũraria ũhoro wa wĩtĩkio ũroraga. Mbere ndayo ũraria ũhoro wa wĩtĩkio wa Ngai na kanitha. Ndĩrari ũhoro wa wĩtĩkio wa Ngai na kanitha. No tũririkane atĩ wĩtĩkio mũndũ no aũtue kĩrĩa kwenda. No ũtue wĩtĩkio wa Ngai, no ũtue wĩtĩkio wa mĩtĩ, no ũtue wĩtĩkio wa kĩrĩma. Ũguo in short tũrari ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Wĩtĩkio. Yeah, but niĩ ngĩandĩka ibuku nyandĩkĩte based on kĩndũ gĩgwĩtwo Christianity. Christianity. Yes, ũguo nĩ wĩtĩkio wa Ngai. No rĩu ũgakorwo nĩ wĩtĩkio ũroraga. Handũ ha kũhonia. Haya, nĩ ũrari ũhoro wa cults. Yes. Kana ndini iria citeanaga, kana cikoragwo cikĩhĩtithia andũ. Yes. Wanathoma thĩinĩ wa ndini ici? Twambĩrĩrie hau. Reke njuge ndanathoma. Actually, in fact, to gũthoma nĩ kuo njiarĩirwo. Na kana nĩkuo ndakorire aciari akwa marĩ. Ũguo nĩkuo mahikanĩirie, magĩgĩcoka tũgĩgĩciarĩrwo kuo. Ũraria ũhoro wa kanitha. Yes. Fulani tũtekũmĩgweta. Ũhoro wa kanitha fulani tũtekũmĩgweta haha. No nĩ imwe ya icio iria ciĩkĩraga nguo ndaihu na gĩtambaya. Yes. Haya, Ann,
okay, tukiaria nawe ni ukunjirite ni urifaga muno na ni wiroragira rugano muno rwa Virginia Wangari Kamutho muno makiria uria tukiambiriria rugano rwake atwirire ateirwo ni muthuri tondu Ngai ni auga. Yeah. So ni uriletaga na rugano ruru muno tondu wanakura thiini wa witikio urerwo Ngai ni auga. Yes. No kuhanike kana tutigeke yet kiria mwero mutigeke ni gia kuraga. Haya reke riu tukunyite makiria watwira waciarirwo ugikora mamu wanyu na baba wanyu magithoma kanitha ucio. Koguo wakurira thiini wa kanitha ucio. Ndakurira thiini wa kanitha ucio. Ni maundu mariku mwekaga mutagirirwo ni gwika thiini wa kanitha ucio? Undu wa mbere uria tutagirirwo ni gwika ni ati tutingiathire thibitari, tutingiathikiriirie radio. Haya. Tutingionire TV, uguo ona korwo no hindi iyo nie tutingiacamania nawe. Na tutingiarire kindu giothe kirahu kana kuhutia kindu giothe kiretwo dawa regardless ni dawa ya magego, ni dawa ya mutwe, kana ni dawa ya kindu kingi giothe nginya ya mugunda kuhura irio. Gutiari kindu ta kiu kana kuoya ng'ombe citu tucitware kuria deep cattle munada. Gutire kindu ta kiu twekaga. So we nduhetwo njanjo nemwe? Aca ndire. Kuma waciarwo? Na toni nyike. Ithuĩ gwitũ ithuothe tutire. Ciana cianyu ciothe? Ciana citu ciothe. Muciaritwo muri igana? Tuciaritwo turi atandatu, me being the first born. Airitu 5 na mwanake umwe. Wow. Yes. So we ndui polio ni ndu? Aca. Ndui BCG ni ndu? Niona ndui ni kiki. Ndui cindano iria ithecagwo maguru cia mwana karara kirira? In fact ginya riu muthi uguo ndi mugima ni strainaga thiaga he mundu go trust kamwira nie ndiraigua he dawa na unyandikire tondu nie riu ginya ndingihota ku differentiate tondu tikindu ngurete nakio uguo ni ndu icio ciothe ndui niki ndui ni ndu icio ndicimenyete riu ndi mugima na ndicioyo uguo muno uguo I'm getting to run o muthenya. Yes. Ni muguthoma? Ni mwetikitie guthoma? Guthoma ni twathiaga cukuru ugathoma no kwari na limitations. He maundu no uthome warikia rigi high school kwina course utangiekire no uthomire rigi wike administration part of it no ti ukore ni utwikire ndagitari ni utwikire a nurse pilot na ki maundu ta mau niki tondu riu no urithie maundu-ini mau ucamanie na maundu megie dawa ndagitari wa mbere ni muthondekani na ndwikiheana na tutiheana dawa na ndietikitie we ni wagirirwo ni guthondeka tondu njitikitie wagirirwo kana twetikitie Ngai niwe honagia mundu ti we uthondeke. Yes, ti we uthondeke. Wow. Yes. Ann, tondu ni watwira we first born ri ciana ici ingi cianyu igiciarwo no uracigua ri? Yes. Ciraciarirwo muci? She actually in fact maita gwicina no ciana igiri tu gwitu iria iciaritwo nie ndeta ani itarikuo but the rest ndakoragwo kuo with somehow ni undu cio no ani affectaga tondu ni mamu wanyu aragia mwana onokorwo ni mugukirwo muthimu gathake na hau rugongo ri as a child you're so curious no nginya gucoka soko goka guthikiriria niki kirathie na mbere no korwo ni utuku mutingirwo muthienja so ni urigwa mukayire ule mamu wanyu arakaya muririre ule ararira and all that so ni ndakurire mami akigiagira ciana mucii na agakorwo thaingi ni uraigua maundu ruo ruria aragerera kugiriria kuria araugiriria ukagia guoya ukaigania angikorwo u niguo guthiaga ndikenda gwikora thina undu toyo. Yeah. So all along kugira ciana ciake nyumba na tiri handu thibitari aritwarwo? Atiri na atiri ati midwives niwe ukwi niwe ugukorwo akigia ringi no gukire mutumia na ti mutumia utari wa kanitha uyu ni mutumia wa kanitha uyu at least okia muteithie riu acio ni omeguka mamuteithie agie mwana magikiora magikaga riu mugicokera mugitwo kana kaharirio mwiro kana ni twagia kana na niko gaka. Baba anyu hindi weku? Most of the time baba ni akoragwo kuo na actually baba most hinde mami aragia mwana igua niko ehingirite rumu ingi ni kuhoya arahoya ukaigua riu ahoire na inyuru mugakorwo mutire no ndungi mungika no ku join mukahoya but I remember muthenya umwe one of my sister the second last agiciarwo ndiari hahuthu
tondu ni ndirikanaga mami ni akaire muthenya wothe no tuko ngĩigua rĩu thauti ĩrĩa ngũigua mami ya mbere akĩanjia agĩkaya nayo tigua arakaya na tukihoya Ngai muno tondu ni ndirikanaga ruo rũu rwatũmaga ũhoe ũkaigua rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ciugo nĩ ithirire rĩu nawe ũgekora rĩu nawe nĩwanjĩrĩirie kwaria na ruga ĩngĩ thiomi ingĩ rĩu ũtaramenya kũrĩa iraima ũgathioma rĩu nginya Ngai agakĩheana ũhotani na mwana agagĩciarwo. Wow. Yes. Ani wanarwara muno toni watwira ndũigĩthiĩ thibitarĩ mamu wanyu akĩheo ciana ndegũthiĩ thibitarĩ ndawa gũtirĩ o yothe mũngĩhũthĩrwo na ya magego ona ĩmwe wanakorwo na instances wanarwara na ndwatwarirwo thibitarĩ? Instance yakwa ya mbere gũkorwo ndĩ mũrwaru Monica nĩ gũteng'era twateng'era kĩharo ũrĩa rĩu gwagĩkoragwo nĩ mũthire games time tũteng'erete ngĩhĩngwo ngĩgwĩra ihiga rĩkĩninga gĩthũri so ĩyo nĩyo yarĩ instance yakwa ya mbere kĩndũ ndirikanaga ndarĩ class 6 o class 5 hau ũguo mbarĩtaro nĩ ndakĩinũkire mũciĩ ngĩinũkio ngĩthiĩ mami akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ kũgwa ngũire na nĩ ningirwo gĩthũri na ndĩna ruo no rĩu ũrĩa rĩu tũreretwo rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no uge no inũke ũthiĩ ũkome ũhurũke ohoerwo ruo weterere ruthire. Yes. Rĩu nĩ ũguo nĩguo ndekire. Ngĩkĩinũka mũciĩ tũgĩikara na mami hau ngĩmwĩra nĩ ringirwo ngĩikaranga thikũ cigana ona ruo rwahorera ngĩcoka cukuru. No rĩu nĩ ũgũ take time tondũ ruo rũngĩkeheria ruo rwenyewe rĩ no nginya wambe ũkorwo rĩu nĩ ũmĩrĩirie ruo rũrũ biũ ũgatuĩka rĩu nĩ adapt ona ũkorwo rwĩho rĩ nĩ warũzoea ũguo no ũthiĩ na mbere. So niĩ nĩ ndakĩiguire rĩu ndaigua nĩ rwanyihanyiha no njoke cukuru na ngĩgĩthiĩ cukuru na ngĩthoma. Ĩyo nĩyo yarĩ instance yakwa ya mbere. Later in life gĩthũri gĩkĩ nĩ kĩrĩ kũgia mũno kwata. Yes. Tondũ nĩ ndakoragwo rĩu later in life ona ũmũthĩ ũyũ ingĩkorwo rĩngĩ nĩ ndanyitwo nĩ kahoma kanini nyanjĩrĩrie gũkorora gĩthũri gĩakwa nĩ gĩturaga mũno so nĩ ndĩtigĩrĩte mũno kũigua he handũ ngũkinya njigue ndĩraturwo nĩ gĩthũri. Yes. Kumania hau wanarwara rĩngĩ? Maita mangĩ maingĩ tondũ nĩ ndĩraririkana ndĩ high school kĩrathi kĩa form 3 first term rĩu tũkĩhinga tũkĩinũka twarekererio nĩgetha tũgĩthiĩ taũni ndathomagĩra Naikuru cukuru wetagwo Shinas Girls na tũkĩinũka twakinya stage minibus cia gwitũ nĩ cioĩkaine kuma Naikuru gũthiĩ kĩrĩa mũciĩ gwitũ ciĩtagwo JM na ndereba ũcio nĩwe my mother tondũ he handũ aigĩte gatuka na my dad so nĩ ndaingĩrire ngari na ngĩkorwo rĩu nĩ kũinũka ndĩrainũka on the way ndanjĩrĩirie kũnunuha ũguo ngĩgucia burana tondũ ndirenda kũmwĩra nĩ atĩ kũrathiĩ na mbere njikarĩte gĩtĩ gĩa gatagatĩ hakuhĩ na ndereba ndagucia burana ngĩkunĩkĩra nĩgetha ndakone nĩ kũnunuha anjũria nĩkĩ ngĩmwĩra nĩ mũtũra ndĩa na nĩguo ũratũma rĩu ngorwo hana ũguo gĩtiriburu gĩa gũkorwo nĩ ndekunĩkĩra ũguo na ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ nĩ atĩ ndarora ndona rĩu nĩ kũnunuha ndĩranunuha ndacokire ngĩrora magũrũ-inĩ ngĩona thakame ĩkĩnyororoka kuma rĩu the other parts of already ngĩona magũrũ makwa ndĩna thakame ngĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere niĩ ngĩona rĩu tondũ itĩ cia tene cia ngari nĩ ũkũririkana ti ta cia ũmũthĩ itiarĩ na karatathi karĩa gakũrigĩrĩria kĩndũ maĩ kĩarĩ gĩsponji ta rĩu ta gĩtĩ gĩkĩ rĩu niĩ ndambatĩrĩire biũ ngĩikara rĩu ũguo ngĩtirania wega na ndetirania rĩu thakame yaitĩkaga ĩkanyuo nĩ sponji ĩyo na ĩno ĩngĩ rĩu ndĩkunĩkĩte na burana iniũrũ ĩraimĩra maniũrũ. Oh my God. Mũthuri ũcio akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra hĩ nĩ mũtũra ndĩa akĩnjũria na gagĩkora akĩnunuha ngĩmwĩra nĩ nunuhaga ũguo no ndĩ sawa nĩ gũthira rĩu tũgĩthiĩ no ririkane ngari ĩrathiĩ kĩrũgamago stage na no ũra bleed na no ndĩra bleed na ndũriuga na ndiriuga ndũkahĩtio ndwarwo thibitarĩ. Ĩyo nĩyo yarĩ experience ĩrĩa ngiuga yandecire makĩria tondũ twathire o ũguo tũgĩkinya tũgĩthiĩ girigiri ngari ĩkarũgama Naivasha ũguo tũgĩkinya mũciĩ ndatuĩkĩte so weak tondũ nĩ losete a lot of blood na ndakinya harĩa mami aigĩte gatuka rĩ ndageria gũkĩra nyume ngĩigua nĩ ndĩraremwo nĩ gũkĩra mũthuri ũcio ngaikarĩire gĩtĩ mwena ũcio ũngĩ nĩwe wanjũkĩririe akĩnyitĩrĩra ngĩona at least nĩ ndona one of the neighbors wa nduka hau mami akoragwo mũirĩtu wetagwo Ruth nĩwe wanyitĩrĩire akĩnyinũkia kwĩ mami anyinũkia kwĩ my mother mami anyona akĩũria nĩkĩ anjũririe karĩ nĩkĩ ngĩmwĩra mami ndiraigua wega
Ngĩjũria tondũ nĩkĩ kĩna thĩna. Ruthi akĩmwĩra tarora skirt yake na thutha. So mami okire akĩrora thikati akĩona nĩ hehu. Akĩnyita akĩnjĩra ruta burana. Akĩruta blouse nayo ĩihũire thakame. Nayo thakame rauma kũ? Na rĩu nĩ rĩa gũkunĩkĩte nĩ ũndũ wa kũnunuha. Rĩu ngĩthiĩ kũmwarĩria njũrie nĩkĩ rĩ, ngĩigua nĩ ndĩrenda gũkorora. Ngĩkorora thakame ngĩmũringa nayo. Rĩu ngĩrũngia crot ya gĩthakame kĩritũ ngĩmũringa nakĩo. Mami rĩrĩa onire ũrĩa kũhana nĩ amakire, akĩnyitĩrĩra akĩndwara bedroom, akĩhiũhia maĩ agĩthambia, akĩhũrĩra baba thimũ arĩ Nairobi, na agĩcoka akĩhũrĩra acirika a kanitha. Rĩu nĩguo mokire. Ndakinyire handũ kĩũndũ kĩu gĩtigũthira, no gũka rĩu makahoya makorania nĩkĩ. Ũranunuha throughout? Yes. Na to kũnunuha na kũ-bleed throughout. Ũka rĩu komete rĩ, ngaigua ndĩraigua mwĩthũa matũ nĩ ta thakame ĩraima nginya mũtwe everywhere. Ndaikia kara matũ gwĩthũa rĩ, ngĩruta rĩ thakame. Ndatua kũmira rĩ thakame. Ndathiĩ bata mũnini rĩ thakame. Bata mũnene thakame. So I would say literally gũtirĩ handũ niĩ ita-bleed. Yeah. Na ndũgũtwarwo thibitarĩ? Aca. Ũgũthiĩ atĩa? No andũ mokire rĩu atati ĩyo magĩũka makĩhoera, na marĩkia kũhoya rĩu ũkaigua hena arĩa mekuma na negative talk. No rĩu makanitha ũrĩa thaingĩ andũ madecidaga gũkorwo mahana. So he ũkũigua akĩaria akiuga ĩhĩ nĩ ndararuta ngakĩ. Rĩu mami amoragia atĩrĩrĩ, mũraiga mwana wakwa araruta na nda karakĩruta nginya na kanua na maniũrũ. Kaĩ gũkĩrĩ ũndũ ta ũcio. But now ndũngĩmoria na ndũrĩ ũndũ ũngiuga tondũ rĩu wĩ hau very weak. Ngĩikara ngĩthiĩ ũguo ngĩ-bleed nginya ngĩkinya handũ rĩu tondũ nona nginya ndakorora nĩ rauma. Rĩu ngĩkinya handũ ngĩigua thĩinĩ wa mũmero wakwa mwenye ndatua kũmeria kĩndũ gĩtirathiĩ, he kĩndũ kĩregeire mũmero-inĩ. Tondũ mathakame marĩa rĩu marauma me macrot me kĩrĩa-inĩ ya mũmero. Niĩ ndiahotaga kũmeria kĩndũ. Na thakame no ĩraima. Ĩgĩkinya handũ rĩu makĩona the best thing nĩ kũnjaragĩra karatathi na thĩ wa mattress na kũnjigĩra rĩu mamĩrĩngĩti. Handũ ha kũhũra rĩ makanjigĩra indo iria itarahũthĩka, ndacenjio makoya magathi magacite kĩoro kana igacinwo. And we continued. Ĩgĩkinya handũ mami akĩũrwo nĩ hinya. Tondũ nĩ ũndũ ũgũthiĩ ihinda iraya. Nĩ ndathire na mbere ngĩ-bleedaga ũguo for almost a month. Wow. Nginya harĩa thakame yathirire mwĩrĩ. Jesus. Haya. Reke twambe tũrũgame o hanini. Tũtũraranĩria na Ann Ndung'u araria ũhoro wa Faith That Killeth. Experience yake ĩrĩ gũkorwo arereirwo thĩinĩ wa kanitha. Iria rauga nĩ irahĩtithia cult. Na ũmwe wa maũndũ marĩa matekaga nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Ndũgathiĩ haraya. Realtors turakurehera na nyuki sundowner. Ici nĩ broti cia 50 by 100 kilomita imwe tu kuma gate B ya Olpajeta Conservancy. Nĩ ndagĩka 15 tu kuma na Nyuki Town, barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Broti ici irigicĩirio nĩ ũthaka wa Mount Kenya, Aberdare Ranges na Loldaiga Hills, na ũguo gũtũma cituĩke kũndũ kwega gwa gwaka holiday home, retirement home, hotel cottages ona kana speculation. Turakuhe offer ya kwĩgwatĩra broti ya 50 by 100 na ciringi 229 tu. Mbeca ici irũgamĩrĩire marĩhi mothe marĩa nĩ hamwe na sales agreement, land control board fees, kũrutĩrwo title, legal fees ona stamp duty. Title yaku ũkũmĩamũkĩra handũ-inĩ ha thikũ 60 na twaga gũkũhe title tũgagũcokeria mbeca ciaku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Martin kugerera namba 0716 490 653. AMG Realtors, we don't just deal in property, we deal in value.
Tũrĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Metha ya Kagoni na tũnyitĩte ũgeni Ann Ndung'u. Ann Ndung'u nĩ mwandĩki wa ibuku rĩtagwo Faith That Killeth, nĩrĩo rĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũrĩtia mũno. Ann nĩ egũtwĩra ũrĩa ũngĩrĩona kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ ũgũtũmĩrwo. No mbere ya tũkĩmenyete ũrĩa tũngĩrĩona, tũthiĩ na mbere na kũigua testimony yake Ann. Ann nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ wambia kũ bleed, ũra bleed from every opening of your body, matũ, kanua, maniũrũ, nginyagia njĩra yaku ya ũciari, na ndũgũtwarwo thibitarĩ. Watwĩra nĩ hakinyire handũ thakame ĩgĩthira mwĩrĩ. What will happen? Na nĩ tũrakuona wĩ muoyo thaa ici. Ndakinyire handũ thakame ĩgĩthira mwĩrĩ, mwĩrĩ wakwa gĩtani yellow. Yellow? Yes. My body yatanire yellow, gĩthira nginya nyama, ngĩhĩnja piũ. My sister agĩkorwo rĩu nginya mami tondũ nĩ anogire niwe wathambagia, kĩra mami rĩu reke ngũteithagia rĩ niĩ, tondũ nginya ona mwĩrĩ ndarĩ rĩ nĩ ndĩhotaga nginya kũmuoya na igũrũ. My sister athire na mbere na gwĩka ũguo, agathambia, akona tondũ mwĩrĩ nĩ ũtanire yellow mũno rĩ, akanjoya akangua. My sister ũrĩa ũnyumĩte thutha akangua, etagwo Jane Muthoni, agathiĩ akanjigĩra kamatĩrĩthi nja, akanjiga hau kota riũa. Rĩa njina mũno agoka akahumbĩra na gaburi, ningĩ akanjokia hwaĩ-inĩ. So yatuĩkire routine ya kũrutagwo hĩndĩ ĩno yothe rĩ. Gũtirĩ intervention ya cibũ kana mũndũ wĩ itũra one mwana ũyũ nĩ aherire mũno, nĩ kũgĩrwo thirikari atwarwo thibitarĩ kĩa hinya? Ũrĩa gwathiaga na mbere mũndũ nĩ ahithaga mũno ũhoro ũcio, no rĩu wakwa nĩ warinkire out tondũ wa neighbors. Ruthi ũyũ mũndehi, ndeto nĩ irathiĩ na nja, ũkaigua rĩngĩ nginya andũ makĩaria makaiga ũcio nĩ mũkingo arwarire, arĩa angĩ makaria makaiga hĩ nĩ ndarutire, maũndũ ma gĩthemba ta kĩu. No ihinda rĩrĩ rĩothe rĩ, information nĩ yahanire ta ĩngĩhana ta ĩgũkinyĩra cibũ. No before cibũ okĩte nĩ gwabangirwo ũndũ twa mũciĩ, thiĩ kwa one of mũcirika wa kanitha ũyũ ngĩtwarwo. Rĩu rĩrĩa guokaga rĩ, kĩro hĩ mwana ona ndarĩ gũkũ, cukuru gũkũ ithuĩ tũtirĩ na mũndũ twĩnake mũrwaru. Ũhoro ũcio wagĩthira nĩwe mũtingĩ prove, ngĩcokio mũciĩ. Ũkũhona atĩa? Niĩ nĩ ndahonire through the divine healing of God. Tondũ hĩndĩ yothe ndakoragwo hau rĩrĩ-inĩ no Ngai ndahoyaga, ngĩraga Ngai ahe second chance. Na ngera Ngai niĩ ngĩkorwo ngari yaturwo nĩ mũndũ nĩ ohete mũndũ ũgĩ, yathũka kũgũrũ kũmwe, kũgũrũ kũu nĩkuo kũrutagwo ũgekĩrwo kũngĩ. Ngai ndĩretĩkio nawe wĩna spare part ya mwĩrĩ wakwa kũu matu-inĩ. Na mũthenya ũmwe nĩguo ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩgetha recover from that scenario, ndaiguire tarĩ maĩ ndaitĩrĩrio mwĩrĩ, ngĩigua ndĩna kahinya tondũ nĩndakoretwo rĩu mũmero nĩ wanjĩrĩria kũhana ta ũra-drain, nĩ ũrahingũka hanini. Ũguo ndaheagwo tũmaĩ tũthĩe twa matunda ngameria. Ngĩigua ndĩna ka energy, ngĩũkĩra ngĩnyitĩrĩra rũthingo, ngĩthiĩ mũrango-inĩ wa corridor. Mami arĩ na my friend mũthenya ũcio nyũmba, so her friend actually wa kanitha ĩyo akĩũria nũ ũcio ũraringa mũrango na ciana ciĩ thukuru na ũrĩa wĩ gũkũ no ani. Makĩrana thiĩ ta thiĩ ũrore nũ. Rĩu mami rĩ agĩkorwo ena kĩguoya cause maikarĩte ũguo ma expectĩte wendo wa Ngai wĩkĩke, matiarĩ na ũndũ ũngĩ mangĩekire. No rĩu niĩ nĩguo rĩu okire akĩhingũra mũrango, handũ haikĩone nũ, ndatindĩkire mũrango, aũhingũrire agĩcoka. Rĩu niĩ ngiuma ndaima nĩguo anyona no kũgwa agũire akĩringĩka, nake ũrĩa ũngĩ akiugĩrĩria. So neighbors arĩa marĩ hakuhĩ nĩo mokire magĩkĩona nĩ ndeka ũrĩa, nĩ ndokĩra makĩnyitĩrĩra magĩthiĩ makĩnjikarĩria rĩu handũ kabomu-inĩ gĩcagi setup ũrĩa ĩkoragwo, ngĩikara hau. That is one of the scenario just to mention, tondũ nĩ nyingĩ, but ĩyo nĩyo yarĩ the most difficult one. Ndaskipire thukuru tamu ng'ima about 3 months hana ũguo, no Ngai agĩcoka agĩkĩndeithia. Rĩu ndarikava, ndacokia mwĩrĩ hinya, ndagĩcokire cukuru na ngĩgĩka kĩrathi gĩakwa gĩa form 4 ngĩrĩkia. How was it in school? Nĩ ũtwĩrire atĩrĩrĩ, mũtihũthagĩra ndawa, ndawa ya magego mũno mũno, so ũgĩikarania na arutwo atĩ akorwo ndũbrashaga? Niĩ nĩ ndabrashaga, no rĩu ndĩ high school ũndũ ũrĩa ndekaga rĩ, ndakinyire handũ ngĩkorwo niĩ ndĩrona andũ magĩtua mũhũyũ, na ithuĩ ndatua mũhũyũ. Rĩu ngĩona mũkũhũthĩra maĩ ma cumbĩ? Ithuĩ tũrahũthĩra either tũmaĩ ma cumbĩ kana maĩ peke yake hatarĩ kĩndũ kĩngĩ. So niĩ ngĩona the best option nĩgetha matige kũnjũria nĩkĩ niĩ kaĩ ndĩrabrush nakĩ, tondũ bado no ndaigua hena kahera keho wega tarathiĩ biũ.
decide ndire wa thabuni wa gibande niguo ndathigithagithia mukinyo wakwa ndathigithia ru ngoya nga brush ngekira kanua na ngathie wega na ni ngutua mone muhoyo yes tondu ni o ni ari bata wakwa nigetha ndugatinde ukinikwishon mone ni brushaga so one day niguo mekire kiundu kiari funny umwe akiaga guthi ku brush ari angi tugithie akiuka akijira ani ndeithia na toothpaste kimwera ni ndie na toothpaste yakwa na ni thirire kicira ni gikuonire ukihihinya ugikira ko tangihe niki gitumaga ohithe ithanduku riakwa ndiehingite akihingurania akirutaga soap dish gakwa kiuga anatumianga sabuni ku brush meno riu ni ngiconoka no riu ndiari na choice tondu riu no onanio riu haha uria wikaga makinjira ani tutineko ni guguthura ni tondu we like our sister to us tondu riu ni ndari mwendia andu nginya ndi cukuru riu nginengerwo makinjira ihereke tukuhe no huthagire yo tiga kuhuthira thabuni wina chemicals na no iguite magego mothe ni hau riu niho kianjiriirie riu ukihuthagira gatawa ka magego nginya mami akihega shopping ahe pocket money ngagera supermarket ngagora gatawa ka magego no ureka uguo na no ndreka uguo na hitho yeah so uguo ni guo muturire wakwa wari ndi cukuru but ndirio cukuru ni ndari na some challenges tondu itanaingira high school ni nda developete thina wari wa kugwa tondu thina ucio wanyanjirie on my ndathomeire cukuru igire high school ndambite Ngokaruiro girls in the beginning in my early form ones ni ndari na thina wa kurio ni mutwe ngaigua ruo rwathecera ha gatagati nga lose control ngaigua ni ngugwa na ngagwa na ngahora piu so ndakoretwo ngagwa nginya bara riu igikinya handu muthenya umwe ngigwa ngiuma cukuru twina student handu hetagwo Githuraiya 45 reri-ini ngigwira hau na ngikara itari ndirokira but at least one of the student ni my aunt friend to my mother ore ru ndagikaraga nake niho hakinyire riu makiuga the best thing ni mamuhurire agiuka akijoya kidwara mucii riu baba riri onire maundu maria mothe ndiragira ri akiona thena ndware hakuhi na cukuru akeriria one of his friends umwe ari Ruiru handu hetagwo toll station ngianjiriria guikara nao but still ona ndiku no ukugwa no ndirigwa no ndiragwa riu muthenya umwe ndagwire kiroko kia thinacara ngithie cukuru tondu ndaimaga tene ngari ha 10 guthie cukuru Ruiru na gucoka riu kiroko kiu ngiukira na ngira mutumia ucio ngimura mam ni ndathie ngigwa frame-ini ya murango nio manjoire makijokia nyumba gukira ndaigua ni thaa 10 na wakora riu andu aria meguku ni andu a kanitha na riu neighbors no kuhoya yani ugwire thinacara na nginya 10 nduri urokira na matire mara kabo kuwe no ndugatwaro thibitari wa nigetha faith yaku ndigatuike hena handu ya hakwo giko yes so kaundu kau gatiathirire bado nigakoragwo no karangia gagithie na mbere baba riri onire undu ucio no akiririria niguo anjiririe riu kunjariria guku ndathomera hindi no riu shiners but atana ikore ni twathire Monday mwe tukiheo punishment tukakore Monday kakwa Wednesday can't really remember no tukiheo punishment ya gukoma na haria twirirwo tukome hetagirira guthimindwo ugu hari haitengo mongo deputy agitwira tukome hau twakoma ri nio ithina wakwa na nio witikio wari muciari uyu riu tondu iritu ake mathomagira ku cukuru ino ndathomagira so nio na nierirwo ingikagwa ndakana ndware handu akamuhurira thimu kana ndware mucii so yakinyire handu riu gikorwo Monica ni ndakomithio ngomongo-ini ndahenirio wa ruo rwa mutwe rwanyita ndi haha na ndagwa actually tikugwa riu ndakoma komo fio riu andu makiro macoke kirathi ni ndatigirwo hau deputy agitwo ihenya akiririkana uria erirwo akingua akinyinokia kwa muthuri uria hau niho riu my dad igire ngiro ndagirwo riu ngiinukio gicagi guikara na my mother kiundu kiu gigithie na mbere muthenya umwe mami onete ni ndirathie wege mugunda akijira wangari thie riko ndengurire mai magundwarire bafu tondu wira no ndarutaga kama kawaida ni ngithi gutengura mai ruo ruria rwa mutwe ri rugitheca ndiaringire mai ni rukundaringire rukiuma riko riu rukianjiriria gucina nguo yakwa riu mami akigua ni aretana na ndiretika agiuka tengerete anjiraga akorire riu hite nguo pati imwe ngwihite nguo mwena umwe
na akĩnyingĩria nyũmba tondũ nĩ amenyerete kũgwa gwakwa tũgĩikaranga nake wega hau kahora tũikarangĩte na maĩ mathaa kĩũndũ gĩa kuimba mwĩrĩ gĩkĩanjĩrĩria kũnyita Monica ndaimbaga mwĩrĩ nguo teno njĩkĩrĩte hakaihũra ĩkanjĩrĩria gwĩtarũra tondũ bado nĩ ĩracaria mwĩrĩ nĩ ũrĩegatha rĩu ũkaigua nguo nĩ he kaũndũ ĩragamba ĩgĩtarũka na ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe rĩu my grandmother agĩkorwo nĩ pass ndatumĩirwo nguo ta hwaĩ-inĩ na mũthenya ũngĩ nĩguo tũrathiĩ mathiko my mama arĩ pregnant no tũkĩhũrwo mbica andũ maroraga makoria no kana niĩ ndĩ sister yake nĩ ũrĩa wĩimbĩte nĩ ũrĩa nyimbire na nguo nĩ ĩratarũka nguo ĩrathiĩ ĩkĩambũraga ĩkahũra kahora and all this time wĩ hau gũtirĩ thibitarĩ na gũtirĩ gũthiĩ thibitarĩ. Wow. Haya Ann, yes. Nĩ wagerera maũndũ maritũ mũno na rĩu tondũ ndũrĩ wa gĩthomo kĩu rĩ nĩ hahe gũkinya uge enough is enough niĩ ndigũthoma gũkũ rĩngĩ. Niĩ nĩ gĩego rĩatũmire ngakinya hau tondũ nĩ ndarĩirwo nĩ magego ndarĩkia my high school ndarĩo nĩ igego ngĩkorwo rĩu nĩ kũrĩa wethambaga na yes kũrĩa ndethambaga na thabuni rĩu niĩ ndarĩo nĩ igego nĩ ndirikana ndoire ngĩigua ndĩrenda kwĩikia tondũ ndahana ta ndĩrabogotha igego rĩa kũrĩa ihinda iraya wiki rĩu ihinda iraihu ngĩanjĩrĩria rĩu kũhana ndĩrabogotha nginya ona ndarĩrio rĩ ndirĩ sawa nĩ ũndũ wa ruo nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndĩna ruo nĩ ndĩrabogotha rĩu ngĩona the best thing to do nĩ gũthiĩ gũcaria handũ tondũ haitũ harĩ ndemu ngĩona rĩu ũndũ ũrĩa ingĩka mũhũthũ rĩ karuo gaga ndĩraigua na nĩ karanjina mũno rĩ maybe ndathi ndĩikie maĩ-inĩ maingĩ rĩ nĩ ngũtiga kũhĩa ũguo ndĩraigua ndĩrahĩa mwena ũyũ kabathie ndĩikie ndemu-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩimbĩte rĩ na mahira rĩimbĩte na gũkũ thĩiniĩ rĩimbaga rĩgatũrĩka rĩu rĩatũrĩka ngaigua at least mahira nĩ ngũtua mahira makaima ngaigua at least nĩ nda relax no rĩu rĩandĩire continuous na rĩtiratiga ngĩanji gũbogotha mami akĩraga my sister atĩrĩrĩ mũtikareke ũyũ athiĩ kũndũ na mũtikareke ime haha no niĩ hakiri iranjĩra thiĩ ndemu-inĩ wĩikie maĩ-inĩ nĩ ũkũhora horerwo nĩgetha ũhorahorerwo nĩ ruo rĩu niĩ ngiuma nao my sister magĩũka nyumĩte thutha ngĩona the best thing nĩ kuoya mũtĩ ndĩmaumbũthũre ndĩmatengerithie nĩguo ndekire rĩu na niĩ ngĩtengera ihenya ngĩthiĩ rĩu handũ itanakinya ndemu-inĩ niĩ ndikarĩte mũciĩ mũno no ndoĩ he handũ hakoragwo na thuraku irima rĩa thuraku rĩu ndathire ngĩranga hakĩhoboka ngĩgwa kĩrima-inĩ gĩa thuraku thĩiniĩ ngĩrigĩrwo hau ũkĩrigwo ngĩrigwo tondũ thĩna ũrĩa ũngĩ bado wa kwĩrigwo ndũrĩ wathira still ngĩrigĩrwo hau rĩu my sister monaga tarĩ ruo ũrĩa rũnyitaga ngakira handũ ndĩike nyitĩte nũmĩtie kĩndũ rĩ no ũkorwo nĩguo ndĩreka so tũikarangĩte rĩu nĩguo mokire magĩũka makĩona ndireigua no thuraku cinjihũrĩte mwĩrĩ makiugĩrĩria one of the neighbor nĩ gũkamakamaga arĩ njoku so akĩigua makiugĩrĩria akĩmoria hey mũthoni nĩkĩ yuga nĩ ani wagwa agĩkira ihenya agĩũka nĩguo andutire thuraku-inĩ makĩngua makĩndwara mũciĩ no rĩu cigũtambĩte all over tiga gũtambwo ndĩtwo ikaingĩra rĩu nginya mũtwe na ndĩna gĩtambaya na nguo ndaihu rĩu my mom rĩrĩa okire ũkĩona hatirĩ ũndũ mangĩnduta thuraku mũtwe no ire magathĩ anyenje kĩrĩa yothe njuĩrĩ yothe igwo thĩ noguo nĩguo ekire but luckily rĩu ũgĩũkĩra ũgakora mwĩrĩ ũihũrĩte ũrũmĩtwo all over nĩ thuraku that thing ikĩni affect no ndaikara ruo rũtigũthira rwa igego so ngĩona the best thing nĩ atĩ ingĩka rũnjeherere niĩ Monica ndoire pliers buraithi ĩrĩa ĩkoragwo ya ready buraithi ngĩngũra ũguo ngĩikia haha igego-inĩ ngĩka koto igego rĩu ngĩruta pati ĩmwe ndũretigĩra ruo niĩ ndiretigĩra kũigua ruo rwa thaa icio tu hau guoya wakwa ũrĩa mũnene ũrĩa ndĩretigĩra nĩ rĩrĩ ruo rũrũ rĩu kĩũndũ gĩkĩ ndĩraigua rĩ gũgũthiĩ atĩa ndute rume nĩgetha ruo rũrũ rũnyume o rĩmwe rĩu niĩ nĩguo ndekire ngĩnyita igego ndagucia rĩaunĩka pati ĩmwe pati ĩmwe yauma watigia pati wengĩ my god ĩgĩikara na
ngĩigua at least nĩ rwahorahorera tondũ nĩ ndahingũrĩra mahira marĩa mekũhingĩkĩire kũrĩa thĩiniĩ na nĩ maima. Rĩu mamuoka no kũnegena mena baba tu no rĩu magakũhiũhĩria tũmaĩ tondũ rĩu gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ mangĩgĩka. But neighbor yakwa nĩ amenyire ũrĩa ndĩreka. Watigwo na kĩrung'o kĩmwe kĩa igego ndatigwo na kĩrung'o kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ nĩ ngũrire. Neighbor yakwa ũmwe wa mũrata wa maĩ mau metagwo nyina wa Mĩrĩ nĩwe wonire kĩrĩa ndĩragera through agĩthiĩ akĩndehera gatawa ga gũbucabucia. Kĩnjĩra we oya gaka ũgabucabucia ũgacoka ũgatua ndũkamĩrie. No rĩu nona ndirabuata tondũ rĩu ndingĩkaingĩria nyũmba gatikoneke. Rĩu ndathiaga njunjurĩ wa nyũmba ngabucabucia gacoka ngakahitha nyeki-inĩ gĩkĩngĩ-inĩ handũ rũgiri-inĩ. Ndaigua nĩ ndĩreka ũrĩa ngaiga ndĩrenda gũthiĩ bata no ti bata ndathiĩ kuoya gatawa bucabucie ndĩgate so that thing ĩgĩ-continue. Gĩtiribũ rĩu gĩkĩ ngĩkorwo rĩu kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa igenyo iria cia kwĩrwo anga nĩ ũrarutanga kĩ na kĩ nĩ wetagwo cira wa gũcirithio. Ũguo ndarĩ mũrũgamie ngeithi iria twageithanagia na gũthiĩ rĩu mũgomano kana kĩũngano kũrĩa twagĩthiaga. So kũratuĩka nĩ warutĩte nda. Na kũragĩtuĩka ndakĩrutĩte kĩrĩa ũguo ndarĩ mwĩre rĩu nĩ athuri amba ũikare kando nginya ndeto ciaku twambe to investigate. No gĩtiribũ gĩkĩ ndarĩkia cukuru my uncle one of the brother of my mom akoragwo bishop wa kanitha wa Joy Celebration Naivasha niwe wanipikire up agĩkorwo ena conference Lamu akĩnjĩra tũthiĩ nake. Rĩu twoyana tũgĩthiĩ na my uncle. Igego rĩrĩa nĩ rĩahorire kana igego rĩrĩa rĩ kapici rĩ gũtirĩ ngari tũrakuo nĩ nduthi. Rũhuho rũkĩhũra gĩkĩimba rĩu gĩkĩimbia nginya na gũkũ nja. My uncle hau nĩho anjĩrĩirie akĩnjĩra rĩu ngũkũhe ndawa biũ gaka kanitha nĩ matirakũingatire ndũgũgacoka rĩngĩ. So niĩ ndanjĩrĩirie kũheo matawa ma diclofenac na antibiotic nĩgetha mahira marĩa rĩ matige kũnjina meke atĩ maime. And tukĩrĩkia conference tũgĩikũrũka tumĩte Lamu twĩ Kilifi nĩgetha tũkinye Mombatha nĩho ndaiguire rĩahũrĩra kũu thĩiniĩ ta kĩigua nĩ gĩatũrĩka. Akĩnjoya akĩũka naniĩ Nairobi akĩndutithia igego harĩa raini ya Jogoo handũ hetagwo Church Army harĩ kĩrĩa ya dentist. Ũgĩtwarwo thibitarĩ no ngĩrutwo igego. Na ngĩrutwo my first time gũthecwo cindano yarĩ 208 na gũthiĩ thibitarĩ yarĩ 2008. Haya gũtirĩ itatheko reke twambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria tũraranĩria na Ann Ndung'u mwandĩki wa ibuku rĩtagwo Faith That Killeth. Realtors turakurehera na nyuki sundowner. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 kilomita imwe tu kuma gate B ya Olpajeta Conservancy. Nĩ ndagĩka 15 tu kuma na Nyuki Town barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Buroti ici irigicĩirio nĩ ũthaka wa Mount Kenya, Aberdare Ranges na Loldaiga Hills na ũguo gũtũma cituĩke kũndũ kwega gwa gwaka holiday home, retirement home, hotel cottages ona kana speculation. Turakuhe offer ya kwĩgwatĩra buroti ya 50 by 100 na ciringi 229 tu. Mbeca ici irũgamĩrĩire marĩhi mothe marĩa nĩ hamwe na sales agreement, land control board fees, kũrutĩrwo title, legal fees ona stamp duty. Title yaku ũkũmĩamũkĩra handũ-inĩ ha thikũ 60 na twaga gũkũhe title tũgagũcokeria mbeca ciaku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Martin kugerera namba 0716 490 653. AMG Realtors, we don't just deal in property, we deal in value. Nĩgũtiriha tũratiriha tabarĩra ya metha ya Kagoni tũnyitĩte ũgeni Ann Ndung'u. Ani ndĩrecũrania kwĩ hĩndĩ andũ makwĩrire na gũkũ Uganda ũtuĩkĩte Jesu nĩ aroka na makehingĩra kanitha-inĩ thĩinĩ na magĩkwĩra kuo thĩinĩ. Ĩyo nĩ wĩtĩkio ũrĩa ũrarĩ ũhoro waguo?
at least ithuĩ tũtiagĩkaga ũguo ndeto Yani cia maũndũ ta kwĩhingĩra macio no nĩ ũguo. maũndũ mahana ũguo na nĩkĩo gĩatũmire nduĩke push tondũ ndonire to ithuĩ maũndũ maya mekuo marĩa andũ marerwo meke matakonainie na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Ũndũ ũcio ndiandĩkire ibuku rĩrĩ basically nĩ ũndũ wa kũrĩa ndathomaga no nĩ maũndũ marĩa nginya ndakorire magĩkĩka na gũkũ nja ũgakora nginya mũndũ arerwo anga oe cumbĩ aite nyũmba tũndũ funny. So Ngai akĩhe revelation ya kwandĩka ibuku rĩu rĩtagwo The Faith That Killeth. So it's all about mawĩtĩkio mau mokaga weird in the name of faith. Ũgakora maũndũ marĩa ũrerwo wĩke honestly speaking matiragwaka na matiraringana na kiugo kĩa Ngai ona hanini. Yes. Ann, nĩ waumire we nĩ watwĩra cindano ya mbere ndawa ya mbere nĩ 2008. Yes. Ciana cianyu ya aciari aku matwĩre kanitha-inĩ ũyũ? Aca. My dad nĩ apacire arĩ handũ mũcemanio-inĩ we suspected rĩngĩ nĩ kĩndũ arĩire gĩtarĩ kĩega kana thumu akiuma mũcemanio mũcemanio-inĩ akĩrĩa agĩtiga irio metha-inĩ agĩthiĩ bata agĩcoka agĩũka agĩthiĩ na mbere na kũrĩa irio na akĩinũka stage aikarĩte etereire ngari anjĩrĩirie gũtahĩka irio iria arĩte arĩte gĩtheri kĩa nyama rĩu atahĩkaga irio icio arĩte na thakame na akĩng'ang'atharĩra hau na tondũ neighbor ũrĩa wamuonire nĩ amenyire ũrĩa wĩtĩkio witũ hana akiuga mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ ndangĩtwarwo thibitarĩ hũrĩrai mũtumia wake oke. So by the time thimũ yahũragwo baba nĩ ahanĩte rĩu ta ethiĩra bata mũnini no mai mamu agĩkorwo nĩ amũgĩra akĩmũtwara mũciĩ akĩmũinũkia nĩguo erire mami nĩ ngũrĩte gĩtheri na nĩ ngũgĩtigĩte metha-inĩ ndamba gũthiĩ bata. Rĩu mami akĩhiũhia tũmaĩ nĩgetha rĩu agĩthambie baba nĩke atĩ hau nĩho baba itũ apacĩire agĩpacĩra nyũmba. So to me twaruzire baba itũ ũguo na tũgĩtigwo na my mother and my sisters na one of my brother na by God grace nĩ twagĩthire tũkĩaragia hagakorwo no haroka maũndũ magĩtũmire ithuothe tũkorwo nĩ twakiuma kanitha-inĩ ũcio including my mother ũmũthĩ ũyũ athiaga kanitha wa KAG. So basically no njuge all of us gũtirĩ mũndũ rĩu ũtũrĩte kanitha-inĩ ũcio ithuothe nĩ twaimire. Ndũkũhũrwo as in ũkĩrĩrwo tondũ nĩ weherera kanitha ũrĩa ũrereirwo na nĩ wa influence nyũmba yanyu yothe? Bara ndĩagaga. I think ĩyo nĩyo part yakwa ĩrĩa yarĩ nene mũno bara iria ndarecivire tondũ niĩ ndaimire nginya mbere ya my parents and my siblings na daima nĩ waigua mĩario ĩrĩa ĩrario tondũ rĩu warutagwo kĩro o ithuĩ twetĩkĩtie no ithuĩ ahonoko. Niĩ ndiokire ngwĩra mwathani agocwo ithuĩ twetĩkĩtie na ithuĩ tũĩ ũhoro ũrĩa wa ma na ũguo nĩguo ndarutĩtwo. Kanitha ici ingĩ yes kanitha ici ingĩ itiũĩ Ngai. So basically nĩ maragia maũndũ maritũ kerwo kuma thutha nĩ ngoma mũgwanja ngakĩ ũgũtũra nyarirĩkaga caitani nĩ egũgũtandiũra maũndũ ma gĩthemba ta kĩu. No niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ cukuru nĩ ndaiyaga ngĩkĩra rĩu ngathiĩ CU nĩ ndabuildĩte faith yakwa ũyũ atĩ ndũngĩanjĩrire anything negative ni affect. Ũguo niĩ ndatũraga hoyaga ngaiga maũndũ mau mothe niĩ ndiĩtĩkanĩtie namo. No hatiarĩ hahũthũ still tondũ na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ gĩtiribũ kĩu gĩa kuma harĩ haritũ nginya parents yakwa ku accept atĩ nĩ ndaima ndini-inĩ ĩno tondũ nginya nĩ ndirikanaga my father ndathiaga mũciĩ akaga kũinũka agakoma nduka-inĩ ndakanyone tondũ rĩu nĩ nyumire ndini-inĩ ĩno and it was so difficult hatiarĩ hahũthũ ona hanini. So basically ũhoro ũcio warĩ ho wa bara no na daima still bara yarĩ ho no bara yakĩrĩrĩirie mũno rĩrĩa ndarutire wĩira toguo ndĩraruta nawe na ngĩandĩka ibuku tondũ matiahotire ku understand gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kwaria ũhoro wa kĩndũ ũteyarĩtie rũgano rwaku ruo rwene kana maũndũ mangĩ marĩa twĩkaga ũkĩandĩka ibuku nĩ sometimes nĩ kĩndũ gĩa gũkũ inspire waigua wĩna message ya kwandĩka na waamua kwandĩka. So ngĩandĩka ibuku nĩ maũndũ marĩa ndakorire nja na marĩa ndagereire ngĩigua rĩu this thing need to be addressed na Ngai akĩhe rĩu ũhoro ũcio ukorwo nĩ andeithia kũgĩa na message ya kwandĩka ibuku rĩu. Rĩu bara nĩ ciingĩhire kũndũ ndaricivaga thimũ njĩragwo niĩ ndĩũ baba itũ akuire akĩrũagĩrĩra wĩtĩkio ũcio na ndiramũhe gĩtĩo na kaburi. Angĩ makahũrĩra mai mathathimo makamũria nĩkĩ kĩratũma ũreke mwana waku
ahuthike gutunyarira kuhura kanitha but basically Monica, that is not what I was doing na tiguo ndireka nginyagia thaa ici. I am only shading and ndeciria nginya Kenya nturi kindu twitaga freedom of speech. I am only shading right kuga nie kiria mwanjiraga njike as much as it helped me nekini mold gutwika mundu uria ndi umuthi, it is not the right channel that you should tell people to go through. Yes. So wanagerera experiences later ukona ino yari bara iria ndahurirwo partly reke njuge wona ndaruta ibuku itanaruta itaronjete ibuku ni ndirikanaga ni ndaheirwo show ni mundu andu thini wa station frani na ndathie ndeka andu ni makinyirwo ni message hau niho threat ciingihire itaronjete ibuku so ndaronji ibuku immediately ni ndaikarire Edio ni gigite na mushie and we expecting our own firstborn baby na eke happen ni ona mutino wa bara ni reke ngwire ndahuragirwo thimu ni andu tari gukena makenete makiuga he wagare ginya ni arojire ni muniku ginya spinal cord ndageikara thi so you feel miario ria rokokerwo ngani uri araigaga ri na neri akuria kanitha-ini ri gikeno kiao kana gikeno kia andu amwe kiari ni punishment ya Ngai according to them ni translation ya ati ni punishment Ngai yahe nikio giatuma ni mutino wa githemba ta kiu but I thank God tondu maundu mothe mekika kwa wega kuri aria mendete Ngai na metanitio hamwe nake tondu ona kuri o uguo ni ndagithire yes na ngikiona mutino na ngiunika kuguru na after kunika kuguru ngigikirwo cuma but riu ngikoro ihinda riria ndaikara thini wa thibitari ndaikarire HDU de Nazareth ndio na makinitekira care very well no ru mwana wakwa ni undu wa impact ya accident na theater akiremwo ni go survive agipass na pass riu ni undu wa yes ni undu wa ukoro the main surgery ria njikirwo ni ya kuguru na ni mara suspect no ngoro na kindu metaga PE kana clot makiuga o matingihota kuni handle uguo ngitwarwo Kenyatta ngikwo scan ikionekana ni madina clot uma ndagitari makiuga ndingithinjwo the best thing no induce nigetha push no riu ndira push githuri ni kiringirwo ni the accident ini uguo ginya the oxygen ini riu to ndirahota ku breathe on my own lungs ciakwa ginya cie so weak but ne ndaikarire mwana akirega kuma I think the maximum ihinda ria ndagitari akoragwo aheanite I don't know whether it's 72 hours or 48 no ni ndaikarire na mwana thiko ya gatandatu niguo imaga mwire wako uguo hana ndungiamenyire ndi muritu uguo yakinyire handu nda yakwa ikiiba ikihana kirima such that gomete ndionaga riu maguru makwa haria thi na ngaiguaga muruki uraima nada ginya ndirahota gukwariria tondu ndiraigua nie mwenyewe ni ndiranunga no kwi Ngai matuini tondu a pastor friend of mine we UK etagwo Pastor Maina no wahurire thimu na akihoera na tukiaragia hanini ndirio thibitari-ini within no time ngikara kindu ta ndagika 30 ndaiguire kindu kirani ndindika maguru nathi na niho mwana wakwa Ngai agiteithirie akiuma na ngikoro riu ndingiathambirio directly ni undu wa effect cio ria riu mwana ikire nda yakwa uguo no heirwo induction cia dawa nigetha ithambie njike ati ngikirikava but the trauma was not there hutho hari nie tondu trauma area yaku na muciari waku kiri arathie na mbere wari na fear ru nawe ni woka ni wekora in this another trauma kind of ya ukoro kiu nikio wagerera so to me no njuge ndiari hutho no my friends and my family supported me ni maheire support yari nene tondu na ndirio hau ndingitwara kioro ni nda developire ginya nyamu citagwo bed sores na ngikoro riu thibitari ni mahe option either mandware ward handu private itarona ciana kana manyinukie tondu wona ciana ni tondu ndona ciana ni ndiranyitwo ni kiundu giki kani affect riu ngikinukio ndainukio riu ngiandikirwo riu ndagitari wa gukaga mucii na nurse na reke njuge ndonete ni ndoja biu tondu ndagikarire ndaikara wheelchair-ini kwa ihinda
na ndakorwo riu ndirahota guthie na maguru makwa ndikihota gwitwara kioro, but my sisters and my childhood friend etagwo Shiro Nicholas na family yake and my brothers in Rose magakorwo ni mahe a very good support makanyitirira. Yes. Wow. Haya, Ann, nejui, there's so much na mwiroreri maundu maingi muno Ann atigirira experiences nyingi muno atigirira irio guciona thini wa ibuku riri ritagwo Faith That Killeth. Ann, hihi tukirikiriria ta ndagika temwe kana igiri uguo ri ni ibuku-ini riaku ni ndona topic warite uhoro wa ni ati ungi ni sign iriku ungirora wone haha witikio uyu ndurandwa tutiratwarana wega ni wa kuhitithia. Maybe you can just mention just a few icio ingi mundu rugano rugi ruothe mundu ni egwithomera ibuku-ini riri. Kindu kia mbere mundu agirirwo ni kumenya ni kimwe tu ati kiugo kia Ngai ni kioma na kiugo kia Ngai tukihota guki understand ni undu wa Roho Mutheru kana roho ule tukoragwo tuhetwo ni Ngai witagwo Roho Mutheru. Wa uthomo kaigua ati ndukareke nie nguthomere ngutaurire tondu wathoma kiugo kia Ngai mandiko maigaga ukumenya ma na ma ego set free. You shall know the truth and the truth shall set you free. Riu undu mundu agirirwo ni kumenya ni atiriri hatire kindu kingi kiagirirwo ni guka between you na Ngai tondu Ngai aukire kana Jesu okire nigetha maundu maitu mothe maria twekirirwo muhaka wa gwika wa kwaga gwika tumekage turi na fia ya kumwitigira hatari na watho tondu Jesu okire akiheria watho nigetha tugie na kindu gitagwo freedom ya worship hatari ru. Riu mundu ni agirirwo ni gukorwo akimenya atiriri ati ndiagirirwo ni guka hariwe ngwire thiogure kana uhuthira kindu giki nikio gigukuhe point contact ya gutuma uhone. Ngai wike nowe wina hinya wa gukuhonia, nowe wina hinya wa gugu set free. Yes, no ti njuke ngwire taru ndironire kana uguo waiga uguo ndumeragwo maikare nyumba Ngai ni aracoka. Ngwiciria mitandao-ini ni ukoretwo kiona andu marathie nginya kanitha makanyuira njohi kanitha-ini na makaiga iyo niyo we. Kindu giothe kirahunjio outside gospel ya Jesus Christ. It is not the right way. It's not the right way. It is not the right way. So iyo niyo part ile mundu agirirwo ni concentrate na muno mundu ni ethomere maandiko. Acoke ahoe Ngai. Tigai gweterera tugoka tukamuthomera maandiko ithuĩ turi ahunjia tukamwira haha ngaki onawe mwenyewe gĩa na roho wa Ngai uhote ku discern umenye is this really the right way ndirarumirira. No ndukarumagirire undu oro uguo ati ugure maguta ukianga sijui uhake nyumba gwaku wite tumaĩ acumbe wiki atia hatire kindu ta kiu na handu haria Ngai ari hatire presence ya ngoma ona hanini tondu Ngai ndangigicia metha imwe na shaitani na ciamuonaga ikora. Yes, very true. Yes. Haya Ann, kuguo riria ukuona rugano rwa Virginia ukaigua he mundu waugire anga ni aregwo ni Ngai atuike mutumia karugano kau ni urakaririkana? I relate with story ya Virginia very well tondu nie ni maundu maingi waiga tutanahariria haha no makire ibuku-ini riu ningi mandikite mothe na ngamekira hau thiini. Nie ni ndari na scenario nderagwo roho ni aigire ati mundu ni arotire ona anyitite matumbi meri na riakwa riagwa riuma thakame yatherera. Riu translation yake augaga ati ni ndaruta na nikio riu hindi no ndiraima thakame iyo niyo yari translation yake. So to me undu ucio no ani motivateire actually gutuika uria ndi umuthi guthoma kiugo kia Ngai gukimenya wega tondu ni ndendire kumenya Ngai uyu henanagia ri no agakorirwo ti roho wa Ngai tondu maundu mari orero wikite nduri weka we ni uyu kuna maki nie ngeigua I am not on the right place. Tondu angikorwo ni mani roho wa Ngai ri then agirirwo ni kuga maria njikite no riu maya ni kuigirirwo ndiraigirwo. So nie riria ndiraigua mundu gwitwo Virginia maundu maria arerwo na maria ageragirio, let me tell you ni ndariritire na story ya mutumia ucio na ni andiragia muno na ndari na guoya but finally mundu ni akinya handu ka overcome guoya gakiuga ndigukihitha tondu na Virginia no akiumira kwa hinya wa Ngai. So ti kuhura turamahura
no ni wega go share the right way to the people and tell people neke tutige guthondeka tundu twitu twa mikire ya maundu tukaiga ni Kristo turahutia. Yes. Haya riu ndirenda utwire Virginia ibuku riri ni mbeca cigana na tukuriona atia? Yes. Ibuku riri ndirariheana na offer gitio giaku ndirarendagia 1000 but ni ngurirekereria ciringi 750 tondu ni turakimenya uria kuhana na mundu no aginyire either kugerera namba yakwa ya thimu kana through social media handles na social media yakwa ni ndigikundi kita giving hope to the hopeless out of what I've gone through na ngienda gukorwo ni ndienda gukorwo through hari andu aria maumire out of this chart maragerera challenges na aria mena guku mahenetio uguo ni ndutaga wira na gikundi gitagwo giving hope to the hopeless movement na dena page ya giving hope to the hopeless movement Facebook mundu no okay uraik no ni inbox ni nie mwenyewe ukwaria nanie kana unyandikire through my page Ann Ndung'u. Yes, Ann Ndung'u na unyandikire still kana uhurire thimu namba yakwa ya thimu ni 07 23 024 480. Yes. Ibuku riri ne akorwo kuria angikoro izo nja o kuria angikoro ginya nja ya bururi ni tukuorganize uria kuri kumakinyira na ningiona mundu angiremwo ni kunginyira akwire Monica ndina mametha-ini yaku tutingiaga uria tukumatwarira mabuku mau. Yes. Yes. Haya ritagwo Faith That Killeth. Yes. Maundu maingi muno ana atigirira no mari thiini wa ibuku riri. Thengio muno Ann. Thengio muno. Gwitikira kwaraniria na ithui. Thengio muno Monica. Ni wa save andu aingi muno mundu egwikara thi erore yurie am I in the right place na hihi ni ogugitwa itua riagirire kuringana na rugano rwaku na ni twakena ni gukunyita wageni ona nine ndakena ndashokia ngatho rathimo ni wira uria mwega uraruta and umenye rugano rwa Virginia ni warwikire ni ruo rutumite jikare haha na ngiena na kuona uria wikite uguo Ngai arokurathima na ng'ano iria nyingi ureka na Ngai agutheremie. Amen. Thank you so much. Thank you muno ni undu wa kwaraniria na Ann namba ni weno turakuhe o ringi mwaririe kana uhuthire social handles ciake ni ukumunyita na ibuku riri ni to support Ann tumsupport turigure 750 offer waheo ni undu wa Metha ya Kagoni koroti of ungiarigura na ciringi 1000 ni njitagwo Monica Kagoni na ino ni Metha ya Kagoni ungenda kwaraniria na ni wena rugano renda gushare gwirago kanyandikira WhatsApp message thini wa namba ino ya Metha ya Kagoni turakuhe haha maguru-ini ma screen ugia na utuko mwega.